Itabalira yake muri tukigira kipindi cha lala salama niguo tukoro tukiurania meri matatu thini wa kabalira yake muri muthi tukiariria uhoro wege uremi wa ng'ombe cia iria na twina David Zwita ni mutaalamu ni expert wa maundu ma dairy farming. Twina Mary Gathoni ni dairy farmer na no dagitari wa ng'ombe na twina Peterson Njoroge na ni dairy farmer. Hesi uria nyingi muno iragira twambiririe na ciuria cia dagitari he mudorori ya dagorire ng'ombe ndire yanyita mbegu na ina mwaka gitumine ki na igeka atia Gishogi from Embu. Gishogi ndegi ni ndo akiuria giaku ng'ombe no ikorwo ina thina wayo ikorwo ina problem ya infertility ikorwo ndingihota kunyita ihu kana ukorwo we murimi ndramenya signs of heat ya ng'ombe yaku ikorwo i silent koguo riria irakorwo ikienda ndume ndurakorwo kimenya kana okay ng'ombe mostly irega kunyita mahu andu atatu ni makoragwo me involved: the farmer, daktari na ng'ombe. Aya ng'ombe no ikorwo i silent heater koguo ndramenya riria irenda ndume irenda mundu rame observe muno. Aya nake murimi no akorwo ndanamenya time iria ng'ombe yake kwendaga ndume koguo eta dagitari either mbere kana thutha ya ihinda riria ikwagirire kuheo ng'ombe yo yarega kunyita. Aya nayo ng'ombe no ikorwo na problems yayo igi infertility rigi ya mana search ina mathina mayo mara kana ni ndwaru ndingihota kunyita ihu yo natwela watu ungemenorithia muno it blocks korea reproductive system ri ungenorithia ng'ombe ni situikaga mahiga maguta maingi hamuno ni situikaga blocked koguo rugathi kumihe ndume still yatuika tetanginyita ndinginyita ndume. He ugiroria cows under cows udder 1 and 2 hardened but all teeth are okay. When cows udder monomo half is hardened but it's all teeth are okay. Nikikani na 2 quarters. 2 quarters adikiteo half but okay ng'ombe ni ya quarters inya ontoreo na mukamo ni kutemwe uguo sikoragwo sinya na agikorwo mwana umwe ni hard ahutio gwaraigwa we hard tinomo no korwo wina problem na ni afati kurorero ni dagitari kana wina thina ahota kuigwa we sawa ona ugakama irio kona ririo sawa ukiona na maitho maku no ugirorero ni dagitari no akore ina thina wa muthemba. Peter Hemodororia, is it advisable to take a loan to buy dairy cows at a rate of ng'ombe mwangiri kana ria 50? Is it advisable ni gwaroli adalaga ng'ombe ni mori rehu kana ni ng'ombe ina maciara fulani kile gitumaga mundu agure ng'ombe na ngwiciria wanajogena ni murimi consultant kile gituma mundu agure mori rehu ni tondu ng'ombe icokagia hathara ciayo through maciara tondu oiciara ni ikoragwo na lactation na ni kwekuheaga iria na mathafu maria twikagira ng'ombe kuma muthenya wa yaciarirwo ambagiria kuingiria hathara kari gacau ikaingiria hathara oginya muthenya wa yaciara twendaga ciare na mieri 24 on the dot ya 24 months itwega first born na dikoro wele ni mafiu miaka iri itwega gacau uguo ni gwena oginya dagitari go wa hit no ginya gituhe hit na kido mieri 15 na hau uguo mieri 16 na kwa hoteka ikiheo mbegu attempt imwe kana igiri ike conceive ya conceive ya better the better ituheja una mieri 24 2 years na hatu 24 niki nigetha ng'ombe igatuka ni tukumiga na njira njega na ni ndenda bwana njega tule yohoro wa comfort ya ng'ombe tondu andu ingi mara ng'ombe ira kinya miaka 5 ikehera kigo tondu mahungu ni cio njire cigiriro nda nyingi ni tondu akorera ikara wiko ndona asire kirirwo ta gitari kihana kihana mattress ukomera kana gukomera which is okay no already development you made hari mattress gadie level egi ira komera kile ira komera stila raba igacoka gatuka insulated hari floor no kitwabe kiaduma ona mattress ni airport njega
no ukiri na njira ingi cia guhe ng'ombe comfort reke njoke haria ngwenda kumini nigetha ng'ombe ikare kiugo ikare mugunda miaka mingi ituikarire miaka 8 miaka 10 uguo iciare na miaka 24 miaka 2 icoke tuhe gacau o haria thiko 200 magana 3 ma 60 nginya magana 4 meaning turage na gacau ni ari o mwaka tucoke ituhe tucau twingi tumori ukira tutume na nikio bana njoge igire horo wa sexed female ituhe tutiendaga tutume thini wa thiri tondu ona kontu agena activation luciaro ni watuka ni ruga mahani tondu ni ndume na no ginya ndume igiukaga but we reduce the amount of males yage na maciara maingi ikinya iciara ria keri yaciara gacau ga keri na coke tuheiria igathi kuhiukia after iciara ria keri ikoragwo imbalanced ikariha mathiri mayo mothe ng'ombe ndithie wega iriha mathiri mayo mothe after the second lactation igithie kugeigu igithie guciara ria gatatu ndikona thiri wa murimi not kwina ng'ombe ungigura ng'ombe wi ciringi 150 na ina maciara meri yatigia maciara maigana nigetha kurihe mbeca iria ni wa mirehe nguru muno koguo uhoti wayo wa kuriha thiri ucio no eremwo either ituike kali mbere kali ni kweheria ng'ombe thini wa rori waku kuringana na rira produce kwa ino tijega ndiragwatia ndiratuheria rega ndirika ikagea hit wakimeheria uguo kugura ng'ombe 150 iri na maciara matatu no yaro kuriha no mori ina life nene ina maciara maingi ina lactation nyingi ni kwenda gucokeria mbeca na ciara ya keri kuguo from there onwards ginya haria kaumira mugunda iyo ngine faida. That's the advantage ya kugura mori rihu ukira kugura ng'ombe aroka kaba na ko ni ngura kuru ekiendio raithi ndiko 150 uhora kugura ng'ombe 150 ti problem andu aria mari ndegia tucau zero grazing gacau kega kongere weight wega aikinyia miaka 2 haria ng'ombe ndagerio etigerie mieri 3 ina guciara akoka utheri tangi 140 cia zero grazing kana 150 mundu kwendia moru 150 yakora within range ya ndo mugati ni ile jogoro no ubira feed yayo per day nikinyagia 150 itoke no wagura hana ate ni mori kandi cia gita maciara maigana na no how mudu aroria. Good morning Kemori, kindly tell me roughly how much in Kenya shillings can one cow consume in a day? Kathiri na twera ekoria roido siresio adu moragia rimwe ni tucokagia generally hado cokia specifically tondu ndui mundu cia hayaga silage kana hayaga thara kana netu kana girio kana kuragura irio no tugihe ng'ombe yo tugire ng'ombe ya kuringana live weight na percentage yake ile ya live weight ikore ndre mata ikone silage ya kugura bebe cia kugura no ekinye ciringi 20 per kilo silage ya weyondekera uka ciringi 5 hena utigani munene muno mundu akugura bebe irugamite kana akathie kwa mundu akarugamia ngari yake moya akoria ikeno ne bia cigana akenderio ngiri 40 akuwa na kirori ya kani 10 aikwite bebe taninya tondu hakina mai maingi igacoka ukageta andu magekira silage ria silage yo igakinya muharati wa ng'ombe nika mahaku ciringi 30 per kilo no mundu wi handire bebe gwake agacoka gatema igekirwo silage yo ku twendaga irugamire ciringi 5 per kilo na ndari horo fresh weight kilo igithie ndre mata ni nyinga ingi no ugicompare kana ukompare ndre mata kana ukompare fresh weight mundu akwihandira na mundu wa kugura hena utigani wa mundu wa kugura ni akona 3 times more cost uguo akioria kiuria when silage yako igira kana ya kugura ndo we no utigani munene muno no agikorwo ni yako igira ng'ombe no hudire ciringi 350 ng'ombe ya kilo 600 Frisian for example no mundu wa kugura silage na ndire mbele kugura no kinye ciringi 600 per day na fati kama that make kana ndirondi aloya based on that akoro system yake ni akugura kana yako igira kana mugunda ukobra akehandira kugo ukiajiriria uhoro wa urimi no nginya ukoro uwe maundu maya mothe kana ni ukobra kana ni guthiuriria kugura kana we niwe na mugunda we mwenyewe hadhara yothe na faida yothe yabe oneke ifuku-ini jigua adogo makiuga at the back of a cigarette pack ati nika business plan nene akoni we cigarette pack ukaba kama that maku ukona ni hadhara no ndu yale ng'ombe kana ukona ni faida na ndu hete nigetha ukona mbice yo mbere no ukeuria atiriri handu akuiga ng'ombe ndahagira ciringi 7 per month ri ingi handa nyanya ugeka comparative utaragura no thina wa ndu itutini ati mundu le mwendi ng'ombe abako kwenda kumiona how fast aikaba kwa consultants euka igi ithu tuthiaga horia mwaki
wakora ng'ombe ti njega sairi ti njega manager ti mwega mwene ti mwega ng'ombe ti handu haria hagirire irabatie gukorwo ire na rumoro na ire kirinyaga tondu kwi ng'ombe o ya kundu o kundu kana ni wona mugunda uria hari uri na ng'ombe iria enacio ukona mugunda ucio ungihiga maitho wirwo weherio ungitwara handu hangeti haha tondu hakitwo ndeciritie thumu gari nako ng'ombe koragwo mai maria ng'ombe miaga ya kilo 600 ya kilo 40 per day utarewo ni ati thumu ucio nukeganira guku ona ungihe neighbor for free ugacoka kuri kinya kundu rama marathingo tondu mundu ndeciritie ati ng'ombe igana rimwe no cikona thumu wothe batie gukorwo ukiona thumu ucio mbere ya ng'ombe icio ciuke wone faida yacio wone thumu ucio ugiaka gati ya ati ndina ndingathondeka biogas ihuthagira thumu ucio na igatigiria thumu ungi uguo no nginya cia kwa gwaku na andu gwatire mugunda no kiugo riu ni bas makajia gucaria njira cia kuthina mugunda ucio ndikunugire gicaro ni kiumirie bara ukeuria atiri korwo ni ndoi ngiambiria mugunda uyu ndingeuira ha na kwina andu ingi muno marathamia migunda akona digitiga urimi uyu but it was in the wrong place ukaigwa ni athamia atwara Nyandarua na wari Kiambu tondu ng'ombe nicingihire muno no ndonete kweli ni kwagia crisis ya thumu na ki uguo maundu mothe batie kumonera ibuku-ini utarathie urarehe ng'ombe he kiuria kiroka bona Njoroge koria ati murega mwena ataramu na arimi a ng'ombe ni ndi murimi wa ng'ombe cia iria ni ndirakama ng'ombe 3 na itikinyagia iria lita 60 akauga ingikatia ng'ombe ciakwa cihe iria ringi tondu nie ni nyendete urimi wa ng'ombe ni Lucy Kashonga Oloisiok Kiseria tukauga soba Lucy nagirwa be understand tukugita habere ati iria ni gwikirwo rikagirwo thiini wa ng'ombe so ungithie gwake mugunda tha ici thina wake munene muno ni feeding program iria nayo thiini wa ng'ombe ciake na niho mahitia make maronekanira tondu ikore na ng'ombe 3 tarakinya lita 60 ni kuga hena gathina ke handu well no twari horo wa feeding program no kore atiriri ona cow comfort ni affecta production area haria ng'ombe iraikara Utana kinya irio yeraria comfort yayo one ni rabe affect production ugicoka ukinyirira kiriyeriye so those may be the problems kiriyeraria na harira ikara yes tugitiriha aredia murimi urenda kwanjiriria hahe mundu uraria kauga ati nyarona ndau njithe nyingi muno ikianjiriria uhoro uyu wa urimi kauga ni irungwa high tech kwa Nyahururu Mike geithiria ageni acio na muthenya umuthi nie ni nyendaga kwambiriria urimi wa ng'ombe cia iria na ni ndirona arimi ethi magika uguo koguo no hote kuruta wira ucio ndimwire no ahote kuruta wira ucio wa urimi wa ng'ombe cia iria well ni wira ni aurite ta biashara o iria ngi ni field ira fatara ukorwo na some experts na ndota thuita na nie na andu angi aria mangihota kumuteithiriria atanambiriria nigetha hindiria kuingira project ine akorwo akimenya niki gukorwo agika kuma kiambiriria ni aramenya ati gakorwo na breed cia ng'ombe ici ni ng'ombe cia kuikaria kina production cost yako iri koragwo ihana ona ndirabatara handu haigana ona nigetha ukorwo gukorwo na ng'ombe igiri mugunda wakwa ndirabatara na gukorwo na mugunda haigana ona ndirabatara kiugo kihana ona those kind of things yes na taru ha no njuge muthenya umwe ndatiga kimuriru ndathi kureithia ng'ombe ni ire no inyandike no ikwandike ni ndio ndungithikaga ni nditaga wira ng'ombe na ni hinyandikite ni supportaga family yakwa even to some extent the extended family yes so ni wira ungikwandika tondu ni kuruta atari biashara o iria ngi andu marutaga no ri ng'ombe no faida tondu kindu kiria gikoragwo gikia bata muno ni reduce cost ya production nigetha hote ku maximize profit koguo mahuti idio those things minimize at all cost ya production ithiri nigetha ati ona iria ya kukorwo wi kunduta na ikuru kuria kuguriwe iria na ciringi ya tafai ati ni kuota gukorwo no hote go produce a liter of milk maybe at around 12 shillings so by the end of the day wina faida wina lita igana yes sana daktari
twajerie na mirimo nie riu ndi ha kimuri ati ndathi ndagura ng'ombe ta ithaba toguo kaiga kuria no ndati ndangĩhũrirwo ng'ombe aguthire ng'ombe anga deworming ng'ombe anga atianga nigeire mastitis ndo na niĩ ndagũrĩte nyamũ icio cindehagĩre mbeca tigũti ndangĩhũragĩrwo thimũ kũrĩa ngĩragwo ati anga nĩgũire. This is all about ni horo wa management hakufangira management na presence ya murimi eminaga a lot tuwe ukire guku TV ne ng'ombe ni usitigire ona dutindagirira we no report ukao kaheo ukero ng'ombe iririo na cirutirio na okay he ndagitari woka uguo gugu kurenda guthondekwo na we ndura take time yaku as murimi urore guku kuhana atia kiugo giki kiagirwo gukoro kihana atia na mbere ugurite ona ng'ombe icio ri irambite guthimwo irorwo ni urari na ndagitari waku wathire nake muthi kugura ukirora kana nima ng'ombe icio cigiuka gwaku ciari njega alafu once in a while onokoro hi ng'ombe ciaku itire na thina ni wega gwita ndagitari agakurorera ng'ombe icio ciaku kana isa agoka agakurorera kiugo gwaku kuhana atia maintenance yaku kuhana atia production ihana atia kuria ungi improve kuria uthondekete wega ugakiona uria uguthii na mbere as a farmer. Koguo thiini wa mirimo na thiini wa maundu maya mangi ni maundu mariku murimi agiriirwo ni kurora? Mirimo mingire hago muno ni management taru goiga mastitis rukiu kiwathi wakora ng'ombe kuriona irakoma ni gicuru-ini okoro ni mundu wa gukama tondu etu urakama ni mundu wa kwa ukamora kama ndanaruta iria riothe hihi moko make maimana giko hihi tutauru turia arahuthira na ndarathambia okoro ni uhoro wa tugeta East Coast fever ugurite dawa ihurwo ngukuma itihuragwo tondu koragwo na time ya kurora kana ni ihurirwo kana kuyeka ni ihurirwo ni urorire kana ni ihurirwo how sure koguo mirimo mingi most of the diseases ikoragwo thiini wa farm cirehagwo ni poor management koguo thiini wa uhoro wothe ni kurora management rita tukirikia he mundu rauga Njenga na arimi acio geithikai thogora wa kurima ng'ombe cia iria wi iguru muno tondu wa kugura irio goro mahuti makuru na matari na dry matter jiganu ucoke wandike mundu wa wira hatiri kindu ugutigia no loss very kauga nyeki ya weru taigoka nyaragita kigombe niri kindu ngwaroria challenge area nene ni mahuti na korwo county government haha niho ukukite horo wa thirikari cia matura na thirikari nene na korwo county government no iteithie kugura hay in bulk makaiga handu turiguraga na thogora utari wa iguru no tuhote ni muiruri kuria Komuthai tukoria atiriri kuria uthiete uga ni arimi 18,000 maka produce 14.3 billion maka produce for na maka export ni hatungikinya thirikari both cia matura na thirikari nene meciria atiriri uyu wa ithatu uyu wa thate nie wa imwe ucio ngi uranjiriria moe ng'ombe ciothe riu matuigire ithu ati no kwiro turiragwo ng'ombe akwira produce rio mbeca ciaku nicio ici yani system ĩngĩ na hino Kenya za creative tutigenda kuga ndĩngĩhanĩka no currently thĩinĩ wa kũringana trade cia business nginya outside daily ũngĩthiĩ ũhoro wa corporates gutina partnership irathi na mbere nyingi ndĩiguaga ũhoro wa mergers thĩinĩ wa Kenya muno compared to western countries kana Europe ati ũkaigua ati kambuni fulani ni ya merge neno tutitwakinya economic levels itu ile hanini maybe the next years no riwa andu makiuga ni datwa ng'ombe ya kwangania but currently andu marenda kwirutira biashara individually na turikinya hau hakuga ati no tushare hamwe imanage na mundu umwe all those things are possible no ngenda kwaria tondu ngenda kwaria andu mirembe tondu nyarie na arimi okay njari na thirikari njarie na animal health people kana veterinary vet arimi nenda kuga mundu wothe neke mathabu make akorwo kuri uraiga ng'ombe suitable weka mathabu maku wona matiraringana wega nyeki ni kugura bebe ni kugura na gutire na irio mithemba miega ciothe ni go transport na rori wona itio kawega look for the next best thing kendo othe makarima
magirĩria wa ng'ombe kuri magathi mwena ũngĩ tondũ nĩguo wagĩrĩire makĩria kũringana ũrĩa mathabu marakuonia no simple concept ya faida ni ati ng'ombe ni profitable irio iria iriaga kũringana na mbeca iria rigũragwo hena faida ni profitable ng'ombe ciria simple na nikiwa mũthuri ũcio akiuga ni ale support na ala support beyond family yake uguo ni profitable no ni kũrarĩithia na gacoka ngoiga arĩmi arĩa mahana tawe Njenga ni maoka makĩingĩhaga gwĩciria wabici tũkoragwo thimũ ino maita matatu harĩ kiumia mũndũ oka gũceterwo daily from zero akauga niĩ ndĩ wakiri ndi ũhoro wa ng'ombe thondekera acio nao mũndũ athiĩ mũciĩ weekend nĩ agĩa na kamũcemanio na kwandĩka community ũrĩa macira target iria mathondeka na kũrĩa mũgũnda ũrete ndũgathiĩ weekend mathaa rĩmwe na wĩna thimũ na wĩna maũndũ mangĩ na ngathĩti akorwo nĩ investment yaku wa connect final nĩ thirikari gwĩrire kuma ũkĩambĩrĩria twĩna limited state support thirikari yakwa ĩrĩ involved hanini mũno uguo nĩ kĩrĩa twĩna ti njega na tũtirarĩ receive mbegũ ingĩ kuma na nja tũtigi compare na andũ arĩa marĩithia na njĩra njega tondũ acio mena nyeki ina protein ĩrĩ igũrũ na production yayo nĩ ĩrahũthĩra mbeca nini no gũkũ andũ nĩ maratungumania mũno kivyao wakora mũndũ nĩ etangĩkĩire nyeki etangĩkĩra ndagĩtarĩ etangĩkĩra nĩ kũgĩa na a bit of andũ mahũthĩrio wĩra nĩgetha mahote kũrĩma na andũ a Kenya nĩ aruti wĩra ũngĩmahe environment ya kũruta wĩra marutaga nĩkĩ kĩratũma twagĩa na mĩtaratara ya kũmahũthĩria wĩra nĩgetha ma produce ciana icio ĩrĩa graduate every year bwana Njenga iracoka gĩcagi iroka na yote igatuka consumer magacaria mawĩra ma office makaruta no ithe tũrĩ mafindaga ũguo arĩmi nĩ maranyiha kũrĩa gĩcagi-inĩ na arĩmi maraingĩha thĩinĩ wa town makaria kũngĩa kũrĩma na njĩra njega. Thank you very much. Asante sana ngacokia ngatho mũno kũrĩ inyuĩ inyuothe wacoka rĩ mũrũgeithanie mũno wathiĩ na kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri ũmageithie mũno nĩ njũĩ we nĩ tũgũkorwo tũkĩaria naye mũno tondũ no tũgũcaria rĩngĩ na tũcarie mũndũ wa kuma mwena wa thirikari nĩ ũndũ hau mũno warĩrĩria ũhoro wa thirikari kũingĩrĩra thĩinĩ wa ũrĩmi tuone kũrathianga kana na progress kana nĩ makwambire ũrĩa tũngĩteithania. Asante sana. Thank you. Kauga asante sana mũthenya ũmũthĩ tũkwaragĩria ũndũ wĩgiĩ ũrĩmi wa ng'ombe cia iria na nĩ thengiũ mũno kũrĩ inyuĩ inyuothe mũratwandĩkĩra tũtingĩhota gũthoma mawoni mothe kana kũria ciũria ciothe iria mũkoretwo mũkĩũria no nĩ matanya maitũ atĩ harĩa twakinyia nĩ mwahota gũkorwo mũkĩmenya nĩ atĩa nĩ tũrĩthiaga na mbere na kũrehe tabarĩra ĩno tũkĩmenya atĩ ũrĩmi ni biashara tũrarĩta kilimo biashara rĩu ti rĩrĩa gwatuĩka tĩri wĩna gĩko rĩu kũratuĩka tĩri na indo cia thakame ciĩna ũndũ cingĩrehe. Asante sana. Igenyu nĩ maroria kũrĩa njamba ya wĩra ĩrĩ tũrĩa ngũmwĩrĩte hau kabere njamba ya wĩra rĩu aretwo ithe wa Ciko na no nginyagia ambia kũrĩa thikũ cigana ũna nĩguo akorwo akĩrora Ciko na maitũ wa Ciko tukauga congratulations kũrĩ o erĩ na no tũgũthiĩ na mbere na gũkĩmũhoera. Asante sana. Niĩ njĩtagwo Michael Njenga witũ mũrimũ twa majita Njenga wa Mbũi ngauga mũtindie thayũ mũngĩrore magũkumia na Jehova Ngai amũrathime.